Nĩ kumana na ũhoro atĩ arĩmi nĩo makoretwo makĩendia makandamia matarĩ makũrũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hathara thoko-inĩ cia nja. Kĩama kĩa arĩmi a makandamia gĩkiuga memba acio nĩmetagĩrĩra ngandamia ciao ikũre nĩgetha maciendie kũrĩ ene iganda. Johnson Kĩhara Macharia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Ithuĩ nĩ twareganĩte na ũhoro wa mweri 15 February, tondũ mweri 15 February makandamia matikoragwo me makũrũ. Makandamia magĩrĩire gũkorwo marĩ makũrũ mweri 15 March. Na rĩrĩa ithuĩ tuhana ta kĩama kĩa NUTAC, tondũ tũtiarĩ registered, nĩ tũiguirwo ta gũtarĩ ũndũ tũroiga. Ihinda-inĩ rĩu Macharia nĩ augĩte kĩama kĩa agũri a makandamia nĩkĩo NATPAC kĩrĩ na muoroto wa kũgũithia kĩama gĩake nĩgetha agũri makorwo makĩgũrĩra mũrĩmi wa makandamia ũrĩa marenda. Nĩ kũrĩ na propaganda cithiĩte igakinya kwa ministry, na mũthenya wa ira ndĩrarĩ kwa ministry tũgĩthiĩ kwĩrwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũrũra makandamia. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro ũramakirie mũno. Ndamenya wega ithuĩ tũtirĩ ithĩi, arĩa marĩ ithĩi nĩo acio marahũrũrithia makandamia. Oho Macharia augĩte kĩama gĩake gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra mũtaratara wa ũrĩmi o ũndũ ũmwe na wendia wa makandamia, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩreganwo naguo nĩ agũri a makandamia. Mũcemanio wa 2021 wa international andũ arĩa magũraga makandamia ma Kenya nĩ maroka gũkũ, na maroka gũkũ marore ũrĩmi wa Wanjikũ ũrĩa mangĩagĩrithia makandamia maitũ makorwo marĩ makurĩte njaga. Rĩu nĩ ũhoro ũgĩtũmakĩtie ithuĩ na tũkaga hinya, tondũ ithuĩ tũtirĩ mbia. Arĩa marĩ na mbeca nĩ acio maranengera anake mbeca magathiĩ kũhũrũrithia makandamia ma Wanjikũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩagĩrĩru ũrĩmi-inĩ wa makandamia, kuona nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrĩrwo na njĩra nene nĩgetha mũrĩmi age kũgunĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kĩhara.